uri turaga hau na wiru waku ari uraiguira wiru mathiete nawe uri o hau ari abiyo maroigai tondu ni ari uraiguira wiru mathire ya utindakiwa ngamutumia ucio hana na nduikaraga gwake ukamenya uri ikaraga akamutumia ucio na heho gutimurehere fulana basi atie kuigwa heho twi hamwe atumia nie ndiaragia muno no umuthe ni ngwaria atumia mwina mitugo eyo ya kuingirira atumia wenzako atumia twendane wona kihiko kia mundu kigwite tiga gwitikira gwika atia gukenera ati hau niho urakenerera muno angikora ni uraigua wiru ni kihiko kia mundu Ngai witu ndangikuhe giaku angikora ni uraigua wiru ni undu wa kihiko kiria kirugamite ona korwo nduri nakio Ngai witu ndangireka giaku kirugame twi hamwe no ungikenerera kihiko kia mundu ungikenerera muturire wa mundu ungikenerera success ya mundu Ngai witu agatuma nawe muturire waku wike atia urugame yo tinda ugikira bando cia ati wetereire kaundu karia karandikwo nawe nigetha wikire cumbi na sukari na igata mwana witu uri uragia maica maku niki mathukiri uguo no ni roho ria winaguo wa wiru itikira ku move on kuhinjio kwira uki tani hinjagio ni makwa mwarie muikare anga wa muraya anga na heho anga ki tondu atumia nao makuana ciana ni uyu uguo aru haria ringi muraya wakwa gakorwo rucio noko ringi ni ugakorwo wi karangu wa rucio na ndingienda ruo ruria rwanagerwo ni muthuri uyu mwana wakwa rugere na ni njiraga Ngai ndingienda ruo ruria rwanagerwo ni muthuri uyu iguru ri social media ici cia wana rugerwo ni mwana wa mundu ndingienda andu aria matura manikagwo guku mundu ucio akarwaraga mirimu itari atarari nayo iguru rikwa niko o uria ungimuhoire Ngai tu Iko isi kwi maroho nyona matugo magoma kwajereke gikwire na kire gituragia mundu taru nie madiari ni we ni uima na ni uima mbere ya Ngai na wiri andu aya wihinde ndanywa dawa cia pressure twi nawe ni yecia sukari no kirio ro no ndo wa maundu na tinde tuciama no tondu aria maraciugwa gwira kwi muthenya umwe ndahingurire thimu yakwa ngikora irumi ngiri 26 andu makurumite na kiria murakurumira ngamwina u riu cio mugwetaga ta makani murata wako wagitikia mbere kwa mutio mumenye muthi ni nyabura nyabura ni murata wako na korwe hani arerorera na nipa yakwira mbere ya Ngai ni murata wako gwakukaga wega ta wega ungitukora tugitheka na nyabura ri mwana witu ni kumaka ngimaka tondu nie ndire ndoria gukua matuhugu ya ndeto ciake na riu na ngatwiria o mukiona murakari mukigu na nie ndingetwa mundu uthu yakwa na ndeto cia wana tondu tari uri mafiu ya bro ni murata wakwa nditikia mbere taru mwiri tucio he mundu utugaga ati mwiri tucio ndari kindu akandika Facebook ine yake ne kurumu taru kuonaga he mundu kumwandikagira ne turamenya wina depression atenga ni tondu mutumia ni aratwarirwo Zanzibar shwari depression yarutete ni wega twaragia ndeto imwe tondu rimwe ni cituraga mundu taru hena mundu wi haha wa muraya na ndirakwira hena mundu wi haha tungigeria kumuthambia meciria ini ati ndiari Dubai na Nyabura ndagathame urakimuthamie make we ikaro hau turi oro hau Nyabura na maica make ni ararera ciana ciake hapana ni muhitagia muno andu a Ngai na mutigana na mwana we ni athie na mbere na maica make ata anakorwo ari na muthuri ari na wakwa ndari na wanyu mutikareke mwana we ni arware pressure tu kono cio mwana ndimuiguagira tha ni irumirie nginya arumaguo na ndeto cia matuhugu ti horo no ni njugaga mundu wambiriirie ndeto icio tondu ni acibangite wega Ngai ndakanareke akome mbirira-ini ataiguite ruo ruria ndaiguire uria wabangire ndeto icio uria wathiria kinyitithania mbica yakwa na mbica ya Nyabura hoyaga Ngai utuku na muthenya na ni njui Ngai wakwa ni anjiguaga nona twi guku ni tunyitanaga moko na mutumia wakwa tukahoya tukira Ngai we mwathani we tondu ni mwihokeku ndukanareke mundu ucio wambiriirie ndeto icio tondu ni njui ni murata wakwa wekiri uguo agakoma mbirira-ini atacaite ondu mwiri tucio mutumaga muturaga na muturagia guku na ruo badamwira mbere ya Ngai uria uraganaga gutiri Dubai ona hamwe ona tiga muthenyo ona tiga no ni ndamuhuragira thimu kamwira Nyabura nduthi live ku uri
umere ni maheni reke ngwire atiri no ona ti uthindo kiuga gutiri undu tutonaga he hindi murarikia mahaha uguo kia ni parento ka good gukikiria ini kuria kwari wahundura kwa madam witagwo magi anga ni athire anga nau tende mutwarire gwitu mucii ni atwarirwo kuria ciari ciana citu mutigo kuone maundu mene anga ni agura irigu anga ni ria hana na riri ririo kuonete na wandabu ndoraga ngamuthekerera mundu ni atikira kuhinjio ni make tigai kuhe mwana wene pressure remo ni kurera ciana ciake tondu nie se ndangeiganira gwakwa tigai kurera mwana wene tigai kuhe mwana wene pressure remo ni kurera ciana ciake reke arere twana twake na thayo reke athukumire twana twake na thayo riu gutire handu agathie handu mukarango akiriga gutigagituike me hamwe gutire wira getirwo handu uri uthie gutigagituike mwe hamwe oi kai mo kona ihinda iritu ta imagine mamundu taru ukoraga mundu aramuruma na kuria aruta wira na ndikuhagiriria kuo ekei mwana wene arute wira na thayo kuma umuthi tukwa iruta family ya Karangu twenda kumuhe freedom na twenda kwira Nyambura nduri thu itu na ndamera ringi Nyambura ni murata wakwa ona hindi ria muthi arari murwaru turaturaga nake gwakwa muikare uguo mukimenyaga ti wega Nyambura ni murata wakwa ti thu yakwa kwa inyuĩ inyuĩ mwe kuu ti wega na ndamwira ma mbere ya Ngai ona muthuri wi haha na ni wega njaririe muthuri wi haha ndungioya muhiki muri ndugu umutware gwaku mucii no kuri nduri hakiri na ni thamiri yakwa yagaga mwicuko tondu wa kindu kimwe ona Lizigucu ni arerwo ati onake ati aturaga gweta thime no nduingienda kwendithĩria kwanza wa mama wenzangu tondu wa mama wenzangu ni njui ni waingi haha mwana itu tiga kuimba ni undu wa kirathimo kia mundu wenda Ngai witu agwikire undu munene tiga kurakara ta ithu atumia ithu ngatumbirwo twi ngoro ya uiru piu ndi umwe wao atumia itureke itwendane taru ngirora social media andu aria marutanaga ngu andu aria marumanaga andu aria maragio uru andu aria ngitamaka ni ithu atumia ni hinya muno kuona muthuri akiandika comment ya muthuri uri ungi no atumia ni tukoragwo twina mbemwe ya kwendithĩria mutumia mwenzako uru ya kubody shame kubody shame mutumia mwenzako kaba wona na mahitia at least mwire tigo tindo kiandika uru wa mutumia mwenzako angikoni urenda Ngai agagukinyia hau mutumia ucio ari korona ngoro njega ya umundu twi hamwe atumia itu maririe bio korona ngoro njega reke Ngai witu akuhe kwa andu anga nie nyumbĩtwo ũguo ndĩ wa gũkira nĩ moigua atumia aitũ ũrarĩria atumia atumia nĩo ndĩrarĩria atumia aitũ reke itwendane atumia aitũ reke itwendane tiga kũgũithia mutumia mwenzako anakorwo nĩ ekĩrĩte ũru tiga gwĩtĩkĩra kũgũithia mutumia mwenzako atumia aitũ reke itwendane reke ituinuane nĩgetha Ngai witũ angĩkorwo mũndũ ũcio ũrona igũrũ rĩaku nĩ ũrenda gũkanakinya hau no nginya wĩtĩkĩre ku appreciate ũcio wĩ igũrũ rĩaku twĩ hamwe no nginya wĩtĩkĩre gũkenerera reke njuge gũkenerera kĩrathimo kĩa mũndũ ungia gukenerera kirathimo kia mundu mwana witu ndungikinya hau uri turaga ugaga kaini ndombiro na mathina kaini ndekire atia no ni gukenerera kirathimo kia mundu itikire gukenerera kirathimo kia mundu tiga kuona mutumia uri ungi agikirio mahiga nawe comment hau nawe woe mahiga muikirie na ni uramenya obvious ni mutumia mwenzako tiga kuona mucio wa mutumia mwenzako wagwa wambiririe kuga ucio no ndiramenyaga agada geikara na muthuri onawe wikarite na muthuri ti uria uwi guikara nake no tha cia Ngai ona ithuĩ twina itu haha ti uria tuwi guikara na athuri aitu ni tha cia Ngai na kwihoka Ngai na kumuneana moko-ini ma Ngai agwathanire tondu tutingihota kwiyathira twi hamwe twi hamwe atumia aitu uraria wega ma ndirariria atumia aitu haha reke atumia aitu twendane reke tunine roho wa uiru wona twanine roho wa uiru Ngai witu ari gutwaraga haria hothe uriendaga kiria giothe uribataraga Ngai witu agakuhe wona twetikire gwika atia kunina roho wa uiru